Thank you, Mr. Speaker. Mihango ya gutafania mogaruruku gatiba-ini ya bururi kuhitukira mutaratara wa watho wa BBI ni ihuriirwo njeki umuthi. Thutha wa mbunge cieri ya kibururi na Senate gutemania riboti ya kamiti ya hamwe ya watho na kihooto igii mutaratara wa watho wa gutafania mogaruruku gatiba-ini wa BBI. Senator Linturi. Mutongoria wa aingi mbunge-ini ya bururi Amos Kimunya na murunawe wa Senate Samuel Poghisio nio matemanirie riboti ino. Ndia gikaro kia mwanya kia bunge ishi cieri na kiria kiretetio kumurika riboti ino niguo kumiariria na kumikiria kura. Mr. Speaker, they have given a very comprehensive report. Those of you who have the report can see that it's well, it's a big report. And so, Mr. Speaker, as we get to discuss this bill, we cannot therefore leave behind what we have gathered or gained from reading the report of the committee. Direct yegie rendekithia ria kumbwo kwa icigo mbunge ingi 70 na kuri ugu ni yumiriria na njira nene. Thutha wa rendekithia ria kamiti ya JLAC kuhithuria na mugaru na watho na thengia wa riboti ya kamiti na gukorwo yendekithitie kuhitukio kwayo. Igũrũ rĩa ũguo kamĩtĩ ici cia watho mbunge-inĩ cierĩ nĩ iteteire riboti yao ya mũthia na gũteanĩria ndeto atĩ nĩ makoretwo mahukanĩte. Gũkũ mahinyĩrĩirie maiguithanĩirie othe kwa hamwe kũnyita mbaru riboti ĩno. Rĩrĩ mwaria thutha wa ũngĩ mamĩhũrĩire ndebe ta gũkorwo nĩ kũrehe umithio mũnene kũrĩ bũrũri. Speaker, we have an opportunity here as members of parliament to be in a rare space, Speaker, to be debating a bill that is going to amend our constitution. Muthenya wa rucio niguo mbunge cieri itanyitwo guikia kura kuhitukia kana kuguithia mutaratara uyu wa BBI. Ona gutuika itua riri ritigukorwo na uritu wothe kuona no nginya itwarwo kuri muingi na njira ya kura ya mawoni. Giribotara Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.